wetagwo Ngai wa Ngai ciothe na rĩndĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Edith Wairimu nĩruo ratũingĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ arĩa ngũkwĩrĩra atĩ nĩtũgũkorwo twĩna shabiki wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩtũkũmenyana nake tũkĩigue karũgano gake thabarĩ yake ya ũshabiki yambĩrĩirie ha na toguo wika no wĩna mũrigo wa gũkorwo agĩtambũra mashabiki marĩa metĩkĩte register mũthenya wa ũmũthĩ koguo mũthenya wa ũmũthĩ ena kawĩra kau nĩwe tũrateithania nake kawĩra kau na nĩnjũĩ atĩ nĩeharĩirie kũna na kawĩra kau nĩegũkaruta niĩ njĩtagwo Makombe Pilot gũkũ nĩ Wego TV mũrori wa Mũgĩkũyũ ũmũthĩ nĩ Monday ya tarĩki 31 nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mweri wa 8 tũrarĩkĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo MD Brownie Newton ũyũ haha thĩinĩ wa studio kwero atĩa kwa kafio bwana Makombe Pilot karibu sana asante sana kũrĩa umire nĩ kwega nĩ kwega biũ kũu ndigire kwega thayũ na gũkũ ndwake na twĩna thayũ biũ niĩ ndakena nĩ tondũ wa kũnjerera na gũkĩrutĩra kũrũgamĩrĩra mashabiki marĩa mangĩ mũthenya wa ũmũthĩ asante ndũkĩambe ũgeithanie mũciĩ ngeithie nyambe ngeithie eroreri arĩa othe maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmere nĩnginyire gũkũ kwa Gĩkũyũ TV nĩguo na nĩwĩharĩirie kũmatambũra wega biũ mũndũ gwĩtwo tambũra twĩre marĩtwa maku kana rĩtwa rĩaku nĩgetha rĩrĩ kwambĩrĩria hau rĩ tũkũmenye makĩria rĩtwa rĩakwa nĩ MD Brown Newton no rĩu nĩ rĩtwa rĩa shabiki Brown Newton nĩ umĩte kũ kana ũciarĩirwo niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Nanyuki mwisho wa reri ya tũhe karũgano kanini karegerie ĩyo tondũ tũtonaga andũ matarĩ a kũu magĩtũhe tũrũgano tũtiganĩte nĩ kĩrerie ekire mũkĩgirie thiĩ na mbere karũgano kau ona niĩ reke njuge no kũigua njiguaga no ndingĩhota gũtarĩria wega biũ tondũ no nyambire thiĩ ngorie na hoekĩrĩra kũrĩ aguka nĩguo tondũ nĩo marĩ kuo hĩndĩ ĩyo tondũ andũ aingĩ maigaga nĩ mapuyonire atĩ nĩ ũndũ wa ikeno kũingĩha na wathiĩ nĩ Nanyuki ũgakora kũndũ kũu nĩ kũrĩ ikeno njuge nĩ kũrĩ kuo na andũ nĩ matwaragwo kũu makone nyamũ na kũu gĩthaka-inĩ kũu nĩ bũrũri mwega mũno na mĩkawa mĩega na mĩthaka biũ kweri kũu ronire nginya kwĩna kawanja ka ndege kagũaga tũtege twa andũ erĩ nĩkĩo mapuyonire ũgakũrĩra oro kũu Nanyuki ngakorera o kũu Nanyuki ngathomera o kũu nginya ngĩkinya ũgĩũka mũciĩ wa Nairobi nĩguo gwĩthũkũma woka mũciĩ wa Nairobi rĩ hihi we nĩ wang'ang'anire gũikara gũkũ ta ũrĩa andũ mang'ang'anaga magĩgaka mũthingi wa mũtũrĩre reke ngwĩre bwana Makombe niĩ gũtirĩ ũndũ itarĩ ndona nĩguo wonete nginya mũndũ wĩna ritho rĩa na haha thutha kana nĩ marĩkũ mau wonete nyonete maingĩ although kĩanjuge ndambire kũng'ang'ana mũtũrĩre-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ wa ndauma gĩcagi gĩũka gũkũ Nairobi gĩcaria kĩbarũa na nĩũkĩ ti ũhũthũ kuona kĩbarũa kuma thukuru ũguo atĩ ũkarĩkia thukuru ũguo ũgoka wonete kĩbarũa nĩguo ũndũ mũhũthũ ndang'ang'anire we na mũtũrĩre nginya ngĩkinya handũ ha kwĩrũgamia atĩ ũndũ rĩu ũngĩrũgamia rĩu ndũngĩrarĩra ndũngĩrara nja na ta njĩra atĩrĩrĩ wekorire atĩa kana watuĩkire atĩa shabiki kana ũndũ ũcio wa gũtuĩka shabiki woimire naku ũndũ ũcio wa gũtuĩka shabiki niĩ reke njuge nĩ ndagucĩrĩirio mũno nĩ mashabiki arĩa marĩ a mbere ceceni cia Gĩkũyũ iria ciaumire mbere no kaĩ ndakĩrĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ mahinda ma tene hĩndĩ ĩyo ona gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa gwatũmagwo kandi ndaiguaga kandi igethomwo na nginya harĩa kĩanda nĩ yandĩkaga ujumbe wa salamu mwambie Gĩkũyũ TV ndio nusu ya kuonana ndamĩririkana ona nĩ ndageretie ngĩremwo nakũgũra tũkandi tũu
kagura kakiandika mundu atumaga maritwa manana riu kagikigwa gakwa ni karathomwo no gatithoma maita maingi tondu nie ndira ndumaga kamwe wiki na kuri andu matumaga ta 20 wiki ngiona ni angathie na kiheo gitigana na ucambiki hau no waingirire ni hau ni ndaingirire ndu no waguraga kandi icio ugatwara kandi ndiaguraga kandi ni ona ndingiakwirire ciende kibiraihu waku na ngaki riu ndingiahotire ni kwari Salam Scrap riu ndiahotire gukorwo ngingira ki ari ucambiki riu ndari silent ni shabik koguo weriragirie tu no ukona ndu no hoti wa kugura kandi kana nduratuma kandi no ni uraigua thiini waku ni uraigua wina ngoro ya gwenda gutuika shabik ni hari woka kuma nukira watuka ati ni uramenyeka wi shabiki njuge no gathabari ko tondu ndageragia ona riu hindi ya gutuika ati ni radil na online WhatsApp FB comment ugakora ni post no wakora poster ya Gikuyu TV comment ai ukaigua bathikire ukaerorera ukaigua ndunagwetwo no ndiakwire ngoro niguo ndiakwire ngoro koguo aria makuaga ngoro tumere matigakue ngoro koguo no ugigakinya gakugwetagwo o muthenya no ang'ang'anire ndang'ang'anire na ni guthingata utegũtigithia guthingata ndiakwire ngoro nginya umuthi uyu ni umenyaga ritwa riakwa no ririgwetwo no nginya no ni ngai reke njuge ni ngai niguo maundu mothe ri tuge ni ngai uteithagia na mundu nake agathingata tondu ungigitiganiria ungirakara ati tondu no atuma ndumiriri wiki igiri na itirathomwo ri na kuri mang'ang'anite miaka 3 na no marathie na mbere no marathie ngoro koguo ni wega mundu akang'ang'ana Kari Steve ni akugeithia na Sami Sami wa Hell's Gate aiga ekore mwana wa Githurai ati kugeithia muno ndageithika muno Sami wa Hell's Gate ukira to koi msona akenia njira kugeithia ndageithika muno na aiga ati we mundu wa tene nginya enyita kanu uguo oya ta esi wajimo kuria bahari aiga ati we mundu wa tene agikono akorereire ngeibicio ndakorereire haya mundu ngi andu megwitwo team Makombe Pilot magwetereire muno na makaiga ni metereire ukorwo ukimatambura na ati warikia kumatambura uthie nginya kuria kwa Facebook na meongereire muno nikuo kwendaga atiriri nigetha utwetie rwimbo ruria tukuhumuka naruo tondu nigo gwetia rwimbo ruu ri ngwendaga wambe uingire thiini wa register wambe uthome register kahora umirikie nigetha twambe tuikirie thank you register ya muthenya wa muthi kemwe niramiona kana ni uri ndamiona ndikiriria register itu ya muthenya wa muthi ya Shabik Monday edition ina mundu gwitwo Grace wa Naivasha Agnes Ihiga Lydia Muniu Esther Kimani hena mundu ugwitwo Ruth Mwangi wa Igikiro hena mundu ugwitwo Jose wa Irimo hena mundu ugwitwo Siko Kameja Ilest Mashawara Net Mark Adams Nyaga Gisovi Triple M Mulaya M3 hena Esther the last girl Magi John G wa Fagaria Esi wa Jemo na Masharia Dennis Miriti Catherine wa Juguna hena mundu gwitwo Tabitash hena Kirima wa Thugunui oyo hena Arita Siko wa Joki hena Jacket hena Esther Gakurua Kagoso hena Maria Dereja hena Disam Karuse hena Pastor Edith Gakela Joan C Kigwa Mom Taraji hena Rose Mwene Kagema hena mundu uretwo Hiram Kanambode hena Kimedere Junior wa Ruai Sam Kush Lydia Munio Ben Lotish Miato Dr. Irogo Joseph Kerito 001 Samme Jerry wa Nyamite
Kate Karaja, Ruth Wachera, hena Magikei, Queen Hakim, Kale Steve, hena Joyce, hena mundu witwo Siko Kameja, hena Simones, Brinto Wakimse, hena Sarah Mureithi, hena Zui Zainabu, hena Isaac, Mr. Hope, Kashikere, hena mundu witwo Naomi Magide, hena Esther Dego, hena Jonathan Nyaga, Wangiri, hena Mama Joy, na register ito ya muthenya wa muthe ikwandikitwo ni mundu witagwo Jane wa Githuraikia 45. Aha, thank you mundu gwitwo Brownie Newton na no ametwarithia wega na mundu gwitwo Isaac Mr. Hope ona kuri ringi ni yokagirira manitwo wa muthenya na ona ni anga reborn akaitare Mayan riu Kashikere riu ningi ni yongerera tugwitirithania nake oguo na riu ni kwenda tie rwimbo rumwe ruria ukwenda tuikirie naruo nigetha twacokereria utambure aria me kure kwa Facebook. Rwimbo ruria tuikirie tuikirie naruo ni rwimbo rwitagwo Nebukadnezar rwa Grace Githinji. Gladys Githinji, sorry. Aha, sawa sawa. Ibra tuikirie rwimbo ru. Twacokereria nie na mugeni wakwa washabiki wa umuthi uria uratambura mashabiki maria mangi tago ndi Brownie Newton na ego kuthini wa studio ni akorwo arikia gututhomera register ya muthenya wa umuthi. He mundu waigati ni akenirio muno ni rwimbo rwitagwo Ngai wa Ngai ciothe na akaiga ngeithiria mugeni muno na ahana Samido. Enjoy urakwira uguo. Haya hena mundu ngiranjira ngogeithie witagwo Jose Kim akaiga ngogeithie muno. Makombe ngeithiria MD Brown sana no mwire karibu sana tuthakire rwimbo rwitagwo Ndire Mondo rwa Makombe Pilot. Haya haya mundu gwitwo Samido DJ Serious aiga geithia mugeni ucio ni tuned sana. Good. Haya ati jina yako he mundu raria ki ndiye kule ndomiriri yo yathie ati sisahau na mutingo ri nyo ne ndamenya tu ndamenya no jina yako inatokea locked sokia uria itaga hata mimi sikujui ni wewe ati Senda Grace higara kwira uguo tiga guthunguka na gite kiu au we kana ugeithie ngirathi. Haya okay haya ni mashabiki wenzako na ndimeheage rutha rwa gwitinguria muthenya wa umuthi ati ngukuohia hau bara na coromohio we ucio ni Jose Kim. Kimutambura ni gatara gakohie no coromohio Jose Kim ndagutambura muno na ni ariuka mwire ihinda riake no ririkinya nake oke ona ritire haraihu muno. Jose Kim tatiga ni nguririkanio ni mundu gwitwo Agnes Higa. Jose Kim agoka muthenya uriku ndiyo kana agoka na nguo ciake ri ndiyo kana agoka na nguo cia uthigari. Haya ndiyo kana agoka nyonaga kule prison ndiyo kana ni macebe ni kiria makuaga muno iciko iciko cia tiri kana cio ni kiria iciko ni yuthi iciko ni NYS ni agioke na mucinga ni sawa agatirania mucinga haha. Haya na no nyende gukuria kiuria mundu gwitwo Newton riria wi ucambiki-ini ri beni wonaga toteithikaga ni gukorwo wi cambiki njuga ni ndeithikaga na njira imwe neria koguo ni uigua ni hari umithio gutuika cambiki ni hari umithio mundu renda gutuika cambiki na hihi ni akuire ngoro ona no kono wa hindi yo ya kandi no ni acokire gikua ngoro akiona undu ndiguteng'erania naguo mundu ucio ngimwira atia mundu othe uratwirorera na ni nda gutuika cambiki no hihi akenda gukua ngoro ni atige gukua ngoro ni athi na mbere ni athi na mbere no agekora
hari Luona ni hari manani hari shabiki yake mari iguru ya kwa muno atene niguo na no matura na matire makua ngoro na no ndame igua nginya umuthi uguo ndingimwira mundu ucio wi hau arenda gutuika shabik ni atige gukua ngoro thi na mbere good ndu ndenda tengere Facebook ine yaku ugitambure andu maiganona nigetha tugicoke ugitie rwimbo rungi. Okay. Na ni ha Facebook ine yakwa ndona andu meku maratwirorera ngamba ngona Silas Gojiri Wanderi Githemo Esther Karanja Esther Karanja hena mundu witwo Kang'ara wa Kariuki hena mundu witwo Murigi wa Kimiti hena Lea Kinyanjui hena Joro top scorer hena Anita Sikwa Joki hena Dorcas Wakaba hena Fidetash hena Zipi hena Msom Cute Karuge hena Rafael wa Mwere hena mundu witagwo Juri Wakaba hena Msoka Mam hena Susan Jogu hena Liz Kamam hena Eunice Githogori wa Rodiani hena Lile Gathogo ile gathogo githika muno haya hena Eunice hena mamake Jonte wa Boy acio nio mana twirorera thiini wa Facebook yako aha ndu no nyende ugeithie arata hihi na family kana andu aku hakuhi akwa hakuhi reke mundu apagirira haria nyambe ngeithie my mom Moziari etagwo Millicent Nyaguthie niguo ari kure kundu gwetagwo Gituge Ndaiga mwena wa Nanyuki ni aranjirite ni aroragia Gikuyu TV ni atwirorera ngia ndaika eno ndoke ngeithie mutumia wako haria nyumire we ndui haria mundu umire we ndingi mugeithie tondu ndikia kumutambura ni kuhurwo bara thio karia gwa Gikuyu na ndio mutambure muno urandira muno gukubita boine etagwo Dorcas Wakaba na kairitu gakwa getagwo Stacy Nyaguthie magaitheke muno haria mari ni ndimendete muno haria andu angi ngwenda gutambura igana sister brother ciakwa na sisters ciakwa mari mwena wa Nanyuki niguo brother yakwa brajire wage kugweta ndukaroke thiguku wana korona yathira etagwo Elias Nyamu Mokorino Mokorino ritaru riratwarana na Nanyuki tondu kugite kwi nyamu cia githaka magaithĩkia muno harĩa othe marĩ aya na njoke ngeithie andũ a kũrĩa nyumire Kahaskari jeci hau kwanja njĩrie ndakũmĩtambũra ĩyo nyambire na mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Magũrũ Martin Mugendi hena Sam Teketeke hena mundu ungi witagwo Masha mechanic hena mundu witagwo Salome Wairimo na andu othe na ikari othe ya Kahaskari mairike muno yes thank you ndenda tuikirie no nyende ukorwo ugitia rwimbo rungi nigetha tuikirie naruo rwimbo ruria ndingetia ngwetia ri na ni rukenagia ngoro yakwa muno ri na rukanyomereria ri ni rwimbo rwitagwo nigetha ngorwo ngĩohora shabiki witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ nĩagũtwarithia wega he mũndũ ũretwo Roda ayo kũrĩa mwena wa Cukari akanjĩra ngũgeithie na andũ nĩ aingĩ mũno marakũgeithia na makaiga rwĩmbo kwagĩra rwĩmbo rũu nĩ rwakenia andũ aingĩ mũno Esther Kimani, Grace wa Naivasha na mũndũ gwĩtwo Kari Steve Shiko wa Meja na Esther Gakuru nĩ aingĩ mũno makenio nĩ rwĩmbo rũu kĩrĩmũku I mean ngoro Kĩnyanyanga nĩ ndĩrĩmwĩta gũkũ nake reke airaga ũguo no sawa Kĩnyanya sawa mũno nake mũndũ gwĩtwo Agnes Higa nĩ anjĩra atĩ mũndũ gwĩtwo Jose Kim agoka gũkũ mweri 21 mweri wa September no nginya aikare akĩharagĩria amenye kofia nguo ya askari
na buti cikorwo sawa. Andu maiga matirenda gukuona guku wi na nguo ingi otiga cia wira marenda gukuona na uniform. Koguo tariki 21 wa September twakona Jose Kim muthigari wa kuria prison ya Ruiru. Tukirikiriria kaundu ungenda kwira andu no kimere kawira karia kangi ukirutaga tiga uko wi shabiki tondu andu no meciria ati we wira waku no shabiki tu no kaundu ungenda kumera na kawira karia kangi urutaga. Mwirori witu apart gukorwo ndi shabik ni ngorwo ndi electrician. Nduta wira wa wiring. Ugikorwo wina mwako waku handu na ujitire uhe wira ucio wikire wiring nyumba eni ucio niguo wira uria ndutaga nginya ta guku studio no wikire wega biu guo konda kiwita itanarikia kamwaka gaka no riu tigathirwe ario kangige guka good ndio wega kwiaria tondu ndikiuwi na no wega riri tondu ona ni andu ingi mena angikubatara kwa mundu ngikubatara ona tari wahota kuigua ngesi wa Naivasha akwira ati itima yakwa ya bafu ni thuku guku Kimende kamuno Gracias no gukwira kandu ta kau. Okay, no nyende utuhe namba ya thimu nigetha mundu akonyite nayo na hihi agikohe mundu wina gathina ga thitima ukimuteithie. Namba yakwa ya thimu ni 0723 412 493. Jokere rege ni 0723 412 493. Na iyo no nyite nayo through WhatsApp na kana Facebook uthie page yakwa etagwo D Brown Newton kana egitagwo D Power Electrical and Installation. Okay, yes. Thank you. Githĩ ndikwĩrire mũndũ gwĩtwo Grace no ekurehe thĩna aiga atĩ niĩ ndĩna waya ndĩna wĩra hena waya ĩtuĩkĩte haha nyũmba ũgokari no ndũkenda uma gũkũ studio no ndũkenda uma gũkũ kwa gĩkũyũ no ndũke Grace ũkinya Kimende haha no ndĩna ndũkuĩte tools no ndĩcigĩre sawa sawa andũ nĩ makena mũno nĩ tondũ waku gũkorwo gũkũ studio na nĩ wamarũgamĩrĩra wega wiki ĩno ĩngĩ tũgakorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Muciri wa Gatanga. Muciri wa Gatanga ndikauma mitambo-inĩ kwĩrorera nginya tabarĩra ĩrĩa ĩngĩ kenga kĩambe mũgeithie nake nĩgetha agakugeithia. Muciri wa Gatanga ndagũtambũra nawe ũcio nĩ thirĩ sawa niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Eko TV na agĩtwarithia wega watambũra macambĩki wega na ona macambĩki nĩ makena nĩ makenio mũno nĩwe no makũigua magakuona Facebook no nĩ makena nĩ tondũ wa gũkuona live gũkũ gwa Eko TV. Ũkĩmere arĩa me guoya mũingĩ matigetigĩre gũkũ gũtirĩ managwo ta Muciri ndĩrataga Muciri no igue guoya Muciri wa Gatanga ndũgetigĩre gũkona mũcemanie nake wambe mũnine guoya ta njetha ojere Muciri wa Gatanga. Yes. Thank you mũno nĩ ndakena tondũ wa gũtũcerera na mũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũcio mũraruta ta team Makombe Pilot nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa mwaki ũcio mwakirie wa gũsupport tabarĩra ya gũkenga thengio mũno na ndioyaga ũndũ ũcio na itherũ thengio mũno ona Ngai akũrathime. Amen. Thank you na rĩu no kumĩra niĩ nĩ ndarekereria mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV gũkenga nĩ tũkũhingana rwĩmbo rũmwe kũrĩ andũ ngwendaga kũhoya ũrekeri tondũ nĩ gwĩtĩtio nyĩmbo nyingĩ mũno na ta rĩu he rwĩmbo ona mũndũ gwĩtwo Susan Jerry wa kũrĩa Church of the Lord ndinahota nĩ tondũ wa mahinda na mathaa mũndũ gwĩtwo Ruth wa Shĩra rwaku nĩ ngwegeranĩtie naruo rwamba rwarega kuma harĩa rũrĩ koguo nĩ ngwĩhoka atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ ngagũthakĩra rwĩmbo rũu mũndũ gwĩtwo Kũimso nawe nĩ ũkũnjĩtĩtie rwĩmbo andũ nĩ aingĩ mũno mekũnjĩtĩtie nyĩmbo no ngwenda ndũkanduĩre cira nĩ tondũ ona mahinda na mathaa no magĩkorwo magĩkundera no mũthĩ nĩ ndathaka request nyingĩ mũno nyĩmbo icio ciothe ngũthakaga nĩ request cianyu koguo nĩ njũĩ mũtikũhũra mũno na rũciũ no mũthenya
Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera tiga ũgĩkwĩra ũtikuona wega na thiĩ na wega itingĩgire tukonana rũciũ. Ĩtĩkĩra rũciũ tũgacemania nayo haha mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ wona ciahanda thaa 4 nginya thaa 6. Rũciũ nĩtũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Jakai David ena rwĩmbo agoka kũrugũrĩria gũkũ, koguo mũkanyitanĩra nake na no cambĩki wa team Makombe Pilot, koguo nĩ wega tũkanyitanĩra rũciũ. Wiki ĩno tũrĩ arore wega nĩ tondũ macambĩki merĩ nĩ mahota gũka thĩinĩ wa studio, handũ-inĩ ha John Bogo mtoto wa Sonko na handũ-inĩ ha Ibrahim Mushiri kakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Mũrũgũtwo nitũ ndũkĩmere kwa heri ya kuonana. Ngai wa mwera